Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicio gũnetha magatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ĩno ya The Standard rũgano rwa page 1 executives lapdo kana nĩ andũ arĩa mareka ũrĩa thirikari ĩreka matirona mahĩtia angĩgĩkorwo we wĩ mwena wa thirikari ndũroneka wĩna mahĩtia. Aya nĩ abithaa arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ ũcogeri wa ngũĩ tondũ nĩ tũrĩ na kamĩtĩ ya gĩgatiba, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya NCIC. Kamĩtĩ ĩno ya NCIC twamĩthondekire hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wanĩte kayũgwa kana thutha wa maũndũ marĩa tuonire mwaka wa 2007 tũkiuga kĩũru ta gĩkĩ gĩtikenda rĩngĩ gũkorwo gĩkĩoneka kana gwĩcokera. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twacokire kũmenya mĩario ya rũmena na mĩario ya ngũĩ no ĩcine bũrũri, tũgĩthondeka kamĩtĩ ĩno nĩgetha maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa moneka nĩ marathiĩ na mbere kamĩtĩ ĩno ĩkarũgama na ĩgacoka ĩgeta ona ĩkaheo hinya wa kũherithia arĩa mangĩkorwo makĩaria mĩario ta ĩno. No mũthenya wa ũmũthĩ andũ na President William Ruto no kwaria mararia mĩario ya rũmena ona mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ mĩario ĩroneka nĩ ya gũkĩrĩra andũ kũringana na iruka, mĩario ya gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe. Ngwĩciria nĩ ũramenya maũndũ maya tondũ nĩ maũndũ makoretwo magĩkwo ũtheri-inĩ. No kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩkirĩte ki ona andũ aingĩ nĩ maroiga ĩno nĩ kamĩtĩ rĩu ona gũkũga nĩ yatigire tene eragwo atĩ nĩ ĩkũgaga no ndĩrĩ magego rĩu ona gũkũga nĩ yaremirwo nĩ gũkũga nĩ yakirire. Rĩu arĩa me thirikari-inĩ mareka maũndũ nginya maroneka nĩ ma ũtangathi wa mbara, angĩ makiugaga ũrĩa gĩthurano magathogana makaiya kura na andũ acio gũtirĩ ona kĩũria marĩ morio. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ ta macio tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno raiga by elections test for Ruto Gachagua. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ marĩa megũgĩkorwo marĩ kĩgeri kĩnene thĩinĩ wa ithurano nini iria itutungĩirie. Nĩ kũrĩ na icigo itiganĩte iria igũkorwo igĩcoka ireba-inĩ nĩgetha icagũre MPs angĩ MCAs. Nĩ kũrĩ na gĩcigo gĩgũgĩkorwo gĩgĩcagũra senator. Maũndũ maya mothe maraigĩtwo mũhoyo na makarũgama tondũ tũtirarĩ na kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC. No kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtithia nĩ kuga acio othe ndagweta ciama ateti anene arĩa ngũthi nĩ megũkorwo magĩitana kĩharo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ona kuo nĩ gũkorwo na nditimũrano ta ĩno kũrĩa mwena wa Mbeere North na gĩkĩ gĩgũkorwo gĩ kĩgeri kĩnene o kĩama na mũtongoria kĩgeria gwĩthima harĩa hinya wake na uge wake ũkinyĩte. Maũndũ macio na magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 why Kenyans are turning against President Ruto. Ngathĩti ĩno gatarĩria gĩtũmi kĩa Kenya arĩa aingĩ gũkorwo no marathiĩ na mbere na kũranwo na President William Ruto. Ririkane President William Ruto nĩ mũndũ a Kenya maiyũkĩtie na njĩra nene mũno, nĩ mũndũ waragia andũ makenda kũringĩka nĩ ũndũ wa kũmwenda. Andũ aingĩ arĩa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ monaga ũyũ nĩ komaguna. Hĩndĩ ĩyo President William Ruto nĩ oigaga arĩa metagwo dynasty nĩ andũ matoĩ ruo rwa mũthĩni tondũ nĩ itongana nĩ itanga. Andũ aingĩ magĩgĩtĩkia rwĩmbo rũrũ rwake oigaga aroka gũkorwo akĩrũmbũiya thĩni na kũiga nĩ ihinda rĩa mũthĩni gũkorwo maũndũ make nĩ mekũrũmbũiyo na ekĩrwo mbeca mũhuko. Andũ aingĩ makĩmũiyũkia mũno na makĩmũikĩria kura. No ngathĩti ĩno rĩga rĩu namba ya andũ arĩa matarenda kũmũigua namba ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka oro mũthenya ũngĩthuthuria. Nĩ ũkũigua andũ aingĩ makiuga matiganĩire na maũndũ marĩa thirikari ĩreka na mũno wa Kenya arĩa mathurĩte President William Ruto arĩa metagwo hasura kũratuĩka namba yao nene rĩu nĩ waya maroiga agaca nĩ acio mataiganĩire. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kenya mbĩrĩrie na ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno roiga atĩrĩrĩ atĩ rĩu gũtirĩ kũhitha gũtirĩ kũrĩa mĩario. Ateti mũno na aya nĩ ateti a gĩthirikari na nĩ aruna na President William Ruto. Aya nĩ makoretwo makĩaria mĩario ya gũcogera mbara na mararia mĩario na ya ũcogeri wa mbara matekũmaka. Kwĩna kĩeha kĩnene mũno atĩ aya nĩ andũ me thirikari-inĩ, aya nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra watho. No aya nĩ andũ maratangatha mbara o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kamĩtĩ ya NCIC. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka mĩario ta ĩno ya rũmena kana mĩario ĩrĩa ĩngĩoneka nĩ ya gũcina bũrũri, mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ. No kamĩtĩ ĩno ĩkirĩte maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere. No rĩrĩa kamĩtĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa yaria tondũ rĩmwe nĩ ĩkĩaragia, kamĩtĩ ĩno yaragia o hĩndĩ ĩrĩa ĩrokĩrĩra ateti a mũng'ethanĩro nĩkĩo andũ aingĩ makoretwo makiuga ĩno nĩ kamĩtĩ ĩreka mawĩra marĩa maroneka nĩ mawĩra marĩa thirikari ĩrenda makorwo makĩrutwo. Kwĩna kĩeha na kwĩna guoya tondũ maũndũ no marathiĩ na mbere na gũthũka, maũndũ marathũka oro mũthenya. Mĩario ya mũtuhũko wa mbara ĩno nĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo na ĩkanĩrĩrwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ na mũno aruna President William Ruto. Aruna President mũno makĩria nĩ maiguĩte makĩaria mĩario ya
ya bara na mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ no mũno kũratuĩka na kĩrĩa gĩkĩeha nĩ kũratuĩka kana gũkoneka nĩ gũkinyĩte handũ ha rũrĩrĩ rũmwe rũrũgima gũkorwo nĩ rũrokĩrĩrwo nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩaria mĩario ya kuoneka marenda kũmenithania na kwamũrania rũrĩrĩ rũgima no aya ona maria maũndũ maya mothe matirahutio ngathĩti ĩno ĩkoiga andũ amwe rĩu nĩ matuĩkĩte untouchables andũ magĩka kĩũndũ ro gĩothe macoke marekwo mathio ro ũguo kwĩna mũthutũkanio mũnene wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa kamĩtĩ ĩno ya NCIC na rĩu ona nĩ kũroneka atĩ NCIC nĩ ĩtuĩkĩte mĩgwate ya thirikari na ĩgacoka ĩkahana ta honge iria ingĩ nacio ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ thirikari gũkorwo ikĩtuithania maũndũ megiĩ gĩũteti ta rũhonge rwa borithi kana rũhonge rwa DCI kiumia gĩthiru MP wa Belgut wĩtagwo Nelson Koech nĩ arĩ mohoro-inĩ akiuga arũrũngani moragwo aroigĩte borithi matigakorwo makĩheneka atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mĩcinga kũratha na kũraga andũ arĩa magĩkorwo me mĩrũrũngano-inĩ mĩario ĩno yake ĩgoka thutha wa mĩario ya kabere ya Minister wa Interior Kipchumba Murkomen ũrĩa onake warutĩte oda atĩ arũrũngani mabatiĩ kũhũrwo rithathi cia kĩũrago no maya mothe makaringana tondũ na president we mwenyewe nĩ oigĩte atĩ andũ arĩa megũkorwo makĩoneka hĩndĩ ya mĩrũrũngano mahana ekinaĩ aya nĩ oigĩte marathwo magũrũ macoke monjio no nĩ twambe twehere hau tondũ ona hau ti hohoro-rĩ hĩndĩ ĩno Koech oigaga andũ moragwo no acokire gũkorwo akĩingĩrĩra mĩario-inĩ ĩngĩ ya kuga president William Ruto ndegũikara tamu ĩmwe ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ no nginya president William Ruto athiĩ tamu igĩrĩ na akiuga o meta rũrĩrĩ nĩ hĩndĩ megwatĩire ũnene nĩ hĩndĩ megwatĩire ũtongoria ũguo atĩ matingĩtĩkĩra gũkorwo nĩ megũtunyũkithio Koech nĩ acokire kuoya rũrĩrĩ rwao na akiuga atĩ rũrĩrĩ rwao ti guoya na akiuga andũ memenyerere mũno atĩ mekaga maũndũ ma kwĩhitha nĩ ũndũ wa thayũ kana marahinga maitho hanini nĩ ũndũ wa thayũ na agĩthiĩ na mbere oigĩte atĩ kũrĩ andũ mareciria rũrĩrĩ rwao nĩ rũrĩrĩ rũthondeketwo nĩ irimũ theri atĩ o ti guoya o ti irimũ ũyũ nĩ Koech ũraria mĩario ta ĩno no ririkane ũyũ Koech akĩaria mĩario ta ĩno ya guoya mũnene nĩ chairman wa kamĩtĩ ya ũgitĩri kũrĩa bunge ũyũ nĩ chairman mũgima chairman mũyũru wa kamĩtĩ ya ũgitĩri na kamĩtĩ ya intelligence ya bunge na no ararũgama kwaria mĩario ta ĩno ya gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe akĩorotaga andũ akiugaga ithuĩ atĩ tũtirĩ guoya no twĩke maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ maũndũ ma kwagagia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ no ũyũ ti ũndũ ũranĩtwo mũno na mĩario ya president William Ruto ũrĩa onake kiumia gĩthiru ũrageragia kũrehe ndeto ya maũndũ ma ũkabira ndeto-inĩ ya thinĩkĩrĩrio ciake cia kĩwabici president Ruto nĩgetha onania aratindĩkwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩkabira nĩ aroigĩte atĩ Uhuru Kenyatta na Mwai wa Kibaki atĩ matiatindĩkĩtwo ũrĩa atindĩkĩtwo na atĩ o nĩ mathiĩte tamu igĩrĩ hihi president William Ruto ageragia kuonania atĩ mathiĩte tamu igĩrĩ tondũ makĩrĩ agĩkũyũ no president akĩgweta ũhoro ũcio akarega kũgweta Daniel Arap Moi wathanĩte kahinda ka mĩaka 24 ona Koech akiuga o nĩ hĩndĩ megwatĩire ũnene atĩ matigwĩtĩkĩra gũtunyũkithio matathiĩte tamu igĩrĩ ta Mwai wa Kibaki kana hita Uhuru Kenyatta onake ndendire kũgweta ndeto ĩno atĩ president Daniel Arap Moi oimĩte rũrĩrĩ no ona acokete gwathana mĩaka 24 Koech ndũmĩrĩri-inĩ yake ya rũmena rutekũhithĩka ndoigĩte kaũndũ gaka ga kũgweta wega nĩ andũ arĩkũ okagĩrĩra ona ndagwetete nĩ andũ arĩkũ ya oigaga atĩ ona no moe kũbanga kana no makorwo magĩbangĩra andũ aya no haha ndũrabatara digiri 5 cia mathabu nĩgetha ũmenye anja ĩno ndũngĩbatara gwĩciria mũno nĩgetha ũmenye nĩ andũ arĩkũ aya Koech akiuga ũhoro wa them ndecire ndũrabatara gwĩciria mũno nĩgetha ũmenye nĩ andũ arĩkũ aya Koech akoragwo akĩroreria tharĩko ĩno yothe gathoni wa mũcoba MP wa kũrĩa Gĩthũngũri nĩoigĩte ĩno nĩ mĩario ya kũgegania na mĩario ya kĩeha mĩario ya ũcogeri wa bara na maũndũ maya gũkoneka no marathiĩ na mbere na gwĩkĩka gũtarĩ na mũndũ ũroria bata nĩ ũkorwo atĩ ona ũkĩaria mĩario no we wĩ mwena wa gĩthirikari ona wĩ mwena wa thirikari ona ũngĩaria mĩario ya gũcina bũrũri andũ aya gũtirĩ kĩũria marorio no mĩario na ya Koech gathĩti ĩno raiga ti mĩario kũratuĩka irario hithĩtwo maũndũ maya marathiĩ na mbere magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria wega na ĩno mĩario nĩ ĩkoretwo ĩgĩcokerwo mũno nĩ ateti aru na president William Ruto na mũno aru na president kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley nĩ gũkoretwo na mĩario ĩngĩ ta ĩno nĩ mĩario yaretio nĩ MP wa Baringo North wĩtagwo Joseph Makirap na mbere ĩyo nĩ kwarĩ na mĩario ĩngĩ ta ĩno yaretio nĩ MP wa Tiaty William Kamket ũyũ Kamket nĩ waigĩte nĩ ekũrehe njangiri cia Pokot gũtharĩkĩra arũrũngani gũkũ Nairobi nĩ oigĩte atĩ andũ matirĩ mona ũrĩa mangĩona angĩkorwo nĩ ekũrehe njangiri na gũkũ Nairobi ũririkane nĩ kũndũ gwacokire gũthũka mũno andũ nĩ matharĩkĩirwo nĩ macangiri angĩ magĩthecwo na tũhiũ na ũyũ Kamket nĩ abatiĩ gũkorwo akĩũrio ciũria tondũ nĩ oigĩte nĩ ekũrehe njangiri na maũndũ ta marĩa agwetete ma kũrehe njangiri magĩcoka kuonekana magĩkĩka no ndarĩ orio kĩũria ta kĩu no thengia wa mĩario ya bara ĩtekũhithwo ro na atĩa
Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga no gũkoretwo na mĩario ĩngĩ ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ ta Oscar Sudi o ũndũ ũmwe na Samson Cherargei. Aya nĩ makoretwo makiuga ũhoro wa mĩbango ya ũici wa kura. O rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩakania bũrũri tondũ maũndũ ma ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ maũndũ makoragwo me mangahĩha. No rĩu nĩ kũroneka atĩ ũyũ nĩ mũbango wĩho tondũ na women na Pwa Wajia wĩtagwo Fatuma Jeho onake nĩ acokerete ndeto ĩno rĩngĩ. Na ũyũ Jeho akoiga rĩu ona ti thiri ĩho aroiga nĩ makaiyĩra President William Ruto kura. Aya othe gũtirĩ no ũmwe wa norio kĩũria nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC. NCIC ona hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mareka maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa mararia mĩario ĩno ĩngĩakania bũrũri matiaragia ona makĩaria no wĩcirie bũrũri ũyũ wa Kenya ndũrĩ wagĩa kamĩtĩ teno ya NCIC. NCIC hĩndĩ ĩno maũndũ maya mauni wa watho marathiĩ na mbere ĩkiraga kitangirie gakira ta igana rĩa mbũgũ ona kuga mĩario ĩno ndĩagĩrĩire matiugaga ona gũkĩruta ndũmĩrĩri ya kuga mĩario ĩno ĩtiganwo nayo NCIC ndĩkoragwo ĩkĩaria. Edwin Sifuna nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha tondũ aya mararia nĩ andũ makoragwo mena arũmĩrĩri yao na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroywo na ũritũ mũno kũrĩ andũ arĩa makoragwo mamoimĩte thutha. Rigathi Gachagua kũrĩ mweri wa gatano nĩ etĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC na Rigathi etĩtwo nĩ ũndũ wa kũruta mũkana akoiga atĩ bũrũri wa Kenya no ũthũke mũno gũkĩra ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2007 angĩkorwo nĩ gwagĩkorwo na maũndũ ma ũici wa gĩthurano. Rigathi arutaga ndũmĩrĩri ĩno akiuga kamĩtĩ ya IEBC ĩna wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na wĩigĩrĩrĩki maũndũ megiĩ gĩthurano gĩa 2027. No Gachagua kuuga ũguo hĩndĩ ĩyo NCIC nĩ yacokire kwarahũka toro. Gachagua akĩrwo nĩ oina watho na nĩ oiga kana nĩ agweta ciugo cia Geri wa Ngũĩ na akĩrwo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno ya NCIC nĩgetha akorwo agĩtarĩria mĩario na makĩria. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwacoka gũtuĩka Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo na gwatuĩka kwarĩ mũbango warĩho wa kũmũnyita. No Gachagua onetĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC nĩ aregire gũthiĩ na Gachagua hĩndĩ ĩyo akĩng'athia nĩ oigĩte no athire mbere ya kamĩtĩ ĩno ya NCIC angĩkorwo Oscar Sudi, William Kapket o ũndũ ũmwe na Samson Cherargei arĩa marĩtie mĩario ya mũtuhũko mbere yake o nĩ mekwamba makorwo nĩ megwĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC. Chairman wa kamĩtĩ ĩno ya NCIC etagwo Samuel Kobia hĩndĩ ĩno nĩ arageretie kwĩtetera na kũiga NCIC atĩ nĩ ĩraiganania andũ othe gũtekũmakania wĩ mwena wa gĩthirikari kana mwena wa mũng'ethanĩro. No maya makoneka nĩ maheni. Rĩu ona kwĩna ciũria ciĩgiĩ bata wa gũkorwo na NCIC. O ririkane kamĩtĩ ĩno yathondekirwo nĩ gĩgatiba kana nĩ ya gĩgatiba yathondekirwo nĩ gatiba ya mwaka wa 2010 mũno nĩgetha gwĩthema maũndũ marĩa monekanĩte ma mwakano wa bũrũri mwaka wa 2007. No mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩtuĩtwo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene tondũ andũ mareka maũndũ na makaria maũndũ ma uni wa watho. Ona kamĩtĩ ĩno ĩho na ĩkirĩte ona andũ aingĩ nĩ maroiga kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ na bata ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbunjwo tũmenyage gũtirĩ na kamĩtĩ teno. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno na o rĩngĩ ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa mũtu wa gĩkĩro kĩa mwanya. Mũtu ũyũ nĩ mũtu wa ngima ũthondekagĩrwo kũrĩa Nice Digital City, Nice Extra Premium. Mũtu ũkoragwo wĩna ngima njega, ngima ĩna cama, ngima thaka ũkĩmĩrwo na maitho no mũno makĩria we mũciari wahe ciana ciaku ngima ĩrugĩtwo na mũtu ũyũ ũmenye nĩ wamahe kĩndũ gĩa bata tondũ ũyũ nĩ mũtu ũgacĩrĩtio na minerals o ũndũ ũmwe na vitamins. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Rĩu kandi ya ũkabira ngathĩti ĩno nĩ kandi yarahũrĩtwo na ndeto ironeka wega atĩ maũndũ megiĩ ithurano cia mwaka wa 2027 ciahota gũkana korwo igĩtuithanio nĩ mumo ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z. Koguo ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kuonekana atĩ Gen Z nĩo magagĩkorwo magĩtuithania kĩũndũ gĩkĩ gĩa 2027. Ateti amwe makambĩrĩria kwarahũra kandi ya ũgĩkabira nĩgetha ũkabira ũgacoka gũtuĩka nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩgagĩkorwo gĩkĩnene mũno. Ũkabira nĩ kĩndũ kĩhũthagĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa twakinya ithurano-inĩ. Ũkabira ngathĩti ĩno raiga nĩ warahũrĩtwo na njĩra ĩterĩga kuonekana. Rĩu ona gũtirĩ na debate ya maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo meho. Ndeto ũrĩa ũraigua ikĩario nĩ ndeto cia ũcokanĩrĩru wa kĩndũrĩrĩ. Kandi ĩno nĩyo ĩrarahũrĩtwo nĩ President William Ruto akiuga atĩ nĩ arerwo athane tamu ĩmwe hihi nĩ ũndũ wa itũmi ta ici cia gĩkabira. Nĩ aragwetete kaũndũ gaka atekũgweta na ciugo hasa akiuga Uhuru Kenyatta mena Mwai wa Kibaki o nĩ mareketwo makorwo magĩathana tamu igĩrĩ. No ngathĩti ĩno raiga ũyũ nĩ ũhinga mũtheri. William Ruto ndaroiga ũrĩa wĩna mbũtũ ya ODM marahũrĩire Kibaki ngũĩ o nginya gũgĩakana na Kibaki agĩkora akĩgayania thirikari yake nuthu kwa nuthu. Hĩndĩ ya nuthu mũgate ũririkane maũndũ maya mokire nĩ ũndũ wa ũrĩa gwakanĩte nginya bũrũri wa Kenya ũgĩkorwo wĩna mbara gũkĩgĩa nginya maũndũ ma kũingĩrĩrwo nĩ international community na mũthia Kibaki akĩgayania thirikari yake na nuthu. Bũrũri hĩndĩ ĩno nĩ wakanĩte wothe na wacokire kũhorera tu hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga mena William Ruto na Arunao macokire gũkorwo nĩ maingĩrio thirikari-inĩ. Oho Ruto ndaragweta ũrĩa mĩaka ĩtano akorwo akĩagagia Uhuru Kenyatta ta maĩ meirũtũ-inĩ. Gwathũkire mũno Uhuru athurwo tamu ya kerĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩyo William Ruto akĩrĩ deputy president wake. No nĩwe
William Ruto we mwenyewe wacokire kwambika bana ndito ya kuhura uhuru na nigetha bare no ecece William Ruto abire gucokaniriria mbuto yake ya MPs kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Uhuru ni acokire gukirirwo na akirumo irumi itari cia rumo mutongoria ungi akirumo uru muno na agicoka akimenithanio biu na andu gicigo-ini kia Mount Kenya. Andu ni monithitio makerwo ati thu yao iria nene biu ni Uhuru Kenyatta na andu magicoka gwitikia gwakinyire handu nginya Uhuru akihinga social media ciake ni undu wa kurumwo na Uhuru nginya gwake mucii gicigo-ini kia Mount Kenya agicoka gutuo tari muhoi uraro gicigo kia Mount Kenya nikio giacokire gukirira na kumena Uhuru na njira iria nene muno ona andu aria aingi macokire kuruma Uhuru Kenyatta ni aikia kura na atongoria kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Ndama iria yahuthiritwo kana yahurithĩtie Uhuru muno ni agwitwo dynasty gikire kiundu kiageragia kurehwo nigetha Uhuru onanio tari mundu utoi thina. Uhuru ni eragwo ati ni mundu urereirwo tonga-ini na akagerio kuonanio ni thu ya muthini atiekaga maundu mothe ma kuhinyiriria thini tondu we ndari aigua ruo rwa thina nikio eragwo ati ni arokirira hustlers. Nikio na Uhuru acokire gutengerera Raila Odinga magicoka kugia handshake na ona ni gwiciragiririo hihi tigane handshake ino ya Uhuru na Raila no gukorwo Uhuru ni angiaremirwo ni kurikia wathani wake wa tamu ya keri. Handshake yoka nirio William Ruto okire riu ningi na ng'ano ati dynasty ni icokaniriire na riu uhoro uyu wa dynasty iking'ethana na hasara uhoro ucio ugicoka gutuika ni wanyita muno. Macio mothe William Ruto akiuga ati Uhuru ndonire thina ati na Uhuru ndonire thinikirerio macio mothe William Ruto ndaragweta no ningi ulirikana miario ya President William Ruto niraringana na miario iraritio ni Kipchumba Murkomen we ona anaririe Shararuko na uge uyu Ngathìti no Raiga wa Aurora wa Murkomen na uge wa William Ruto maundu macio mothe magathie na bena kuringana. Murkomen arogete ati William Ruto araga kuringithanio na Uhuru kana kaga kuringithanio ni Kibaki akoria niki ati ona Uhuru da kana President William Ruto dararingithanio na President wa mbere Jomo Kenyatta na akoria ni kana hihi tondu aya mari ya Gikuyu na William Ruto timo Gikuyu. Okay, mtata ni arega ati miario ya President William Ruto ni miario ya wara na areka wara uyu nigetha andu meherio ndereti-ini ya maundu maria me mabata andu mambiririe gwiciria maundu ma gikabira. Gen Z gutire handu moigite ati mena thina na President William Ruto ni gukorwo aimite ruriri rumwe kana ruria rungi. Gen Z maroiga utongoria wake ni muhotomu. Gen Z maroiga maisha ni mathiete na bena kurituha. Gen Z maroiga uchumi ni uharaganite. Maroiga gutire na mawira na mawira na Gen Z maroiga njuragano ni cingihire muno makoiga njuragano itigithio gutire mu Gen Z uri uragweta ruriri rwa President William Ruto. No nigetha President eheria andu meciria-ini na maundu-ini ma bata ta macio ndagweta maundu ma abduction maundu ma njuragano maundu ma uchumi nigetha andu meherio maundu-ini ma bata akageria kwarahura kandi ya ukabira akoiga arareherwo mathina maya mothe maria matareheirwo Uhuru na maria matareheirwo Kibaki nigetha andu mambiririe gwiciria hihi arareherwo maundu maya ni undu ni gukorwo no imite kabira oro imwe. No Ngathìti ino niroiga ati ona Gachagua onake ni arahurite kandi ino ya gikabira. Gachagua ni aroiga Agikuyu ni mabati gukorwo makinyitana na akoiga ati thu iria nene muno muthenya wa umuthi thu ya Mugikuyu ni President William Ruto na akoiga Agikuyu manyitane macokaniririe kura nigetha makahota gukorwo makiingatithia William Ruto. Moses Wetangula onake no aigirite thiini wa ndeto ino mwena wa Trans Nzoia kiumia githiru. Wetangula ni arerite rurire rwa Kalenjin ati rwarahuke gitire mwana wao ati William Ruto ni kana kao ga gwiciarira na akacoka kamera thirikari no ni yao nio mabatie gukorwo me muhari-ini wa mbere gukorwo makigitira William Ruto. Jackson Madago onake akarutira Gikuyu mikana akoiga no gwikwo uthuthuria wa maria mekikite bururi-ini miaka 15 mihituku. Ngathìti ino ni ratariria maundu maingi na koiga o kabira riu ni hindi wihite muno na taru maroiga ati giki ni kiundu giuthi na mbere na gutindikiririo tugikinya mwaka wa 2027 ni kurenda gugeciririo kana ni kurenda gwatindikwo maundu maya mage kabira nigetha mwiciririo ucenjia andu matige kurora maundu maria mabata ta mwikira wa maundu na maundu ma kiuchumi maundu maria Gen Z mararia andu hihi mahota gukorwo me handu horu muno makiria ni undu wa ndeto ino ya gikabira guthie na mbere kahuthirwo ta itharaita ria giuteti gwamba gutithia none gucoka nigetha tuthie na mbere na maria me Ngathìti ino ya The Standard tugithie na mbere na kumurika maria mahetwo uritu Ngathìti ino ya The Standard. Andu matanyiheire 37 aya ni andu manyitirwo hindi ya mirorongano aya ni marekereirio na bodi na marekereirio na bodi cia ciringi 50,000 aingi ona kuri ugu ni marakayaga makoiga matire na mbeca ici ni kurahanite kari kundu gukugia ngui no DPP uririkane ni araregaga andu aya makorwo makirekereirio na bodi no jaji aroiga DPP ndarahota kuonania kiria kingigiria
andũ aya othe makorwo makirekererio na bodi ona aruna Rigathi wa Gachagua aria maranyitĩtwo na magacoka kũhingĩrwo ona aya nĩ amwe aria marakorirwo makirekererio. Ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndorete gũkorwo ngĩrekereria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Bei ya betũrũ nĩ yongereirwo na gĩkĩro kĩnene. Ũyũ nĩ ũndũ ũgũtuĩka tarĩ igũtha inene kũrĩ mũkenya wa kawaida. No rĩu kĩmũrĩ gĩcokete kũrĩ magoti-inĩ maingĩ marĩa me betũrũ-inĩ. Ndũkahenio nĩ mũndũ tondũ ng'ano nĩ ũkũheo nyingĩ atĩ bei ya betũrũ angĩyongereirwo nĩ kĩ. Ngathĩti ĩno raiga bei ya betũrũ ndĩkinyĩtio harĩa ĩrĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Bei ya betũrũ ĩkinyĩtio harĩa ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magoti. Lita ya betũrũ ĩgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ ĩkinyaga na ciringi 81. Thirikari ĩgacoka ĩkoya ĩgekĩra ciringi 82 thĩinĩ wa lita ĩmwe ya betũrũ. Ciringi 80 betũrũ ĩgĩkinya thirikari ĩgekĩra magoti ma ciringi 82. Ũguo magoti nĩ maingĩ ona gũkĩra bei ya betũrũ yenyewe. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari yonekaga ĩrĩ nyota ũtathimĩkaga wa magoti. Gũtirĩ hĩndĩ ya Kenya marĩ magũthwo magoti maingĩ na magoti maritũ gũkĩra magoti marĩa a Kenya maragũthwo matukũ maya tũratũra. A Kenya nĩ makoretwo makĩra thirikari ĩrore wega na ĩrore thĩna ũrĩa ũrarehwo nĩ magoti maya mothe, tondũ kuongerera magoti ti kuga nĩ hĩndĩ ũgũthondeka mbeca. Hihi ona nĩ hĩndĩ mbeca ingĩkorwo ikĩũra, tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuongerera magoti kĩroka kũhinyĩrĩria mũingĩ na gĩkahinyĩrĩria biacara. Icio ndagweta ciringi 81 nĩ betũrũ yũkĩte ĩgakinya kũrĩa Mombatha. Koguo betũrũ ĩkinyĩte bũrũri-inĩ ĩkinyaga na ciringi 81. Mbeca icio ingĩ ciothe irĩ igũrũ nĩ magoti na baida ya endia ya maguta. Magoti ma betũrũ makoretwo makĩongererwo o hĩndĩ oro hĩndĩ, na no kĩo bei ĩkoretwo ĩkĩambatĩra o gũkĩire. Ũkaigua bei ya betũrũ nĩ yambatĩrire. Thirikari ya President William Ruto nĩ onaga betũrũ arĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo low hanging fruits, kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ raithi gĩa kũgathĩka magoti, tondũ kuongerera igoti rĩa betũrũ haha thirikari nĩ ĩrogota maveca maingĩ kũrogota na mbeca ici ikarogote kwa oro muthenya, tondũ betũrũ nĩ kĩndũ kĩhũthĩkaga o muthenya o muthenya. Mwaka mũthiru thirikari ya President William Ruto nĩ yongereire igoti rĩa barabara kuma ciringi 7 nginyagia ciringi 25 harĩ lita ya betũrũ, na igoti rĩa IPRA narĩo rĩgĩcoka kuongererwo na gĩkĩro gĩa 200%. Anyita mathabu maya wega, reke ngũtarĩrie. Igoti rĩa road levy rĩongereirwo na gĩkĩro gĩa 257%. Rĩrĩ narĩo rĩa IPRA rĩacokire kuongererwo na gĩkĩro gĩa 200%. Finance Act nayo ya mwaka wa 2023 nĩyongereire igoti rĩa VAT na gĩkĩro kĩa 100% kuma ciringi kana kuma gĩkĩro kĩa 8% nginyagia 16%. Gũtirĩ kĩndũ kĩrongererwo na hanini ũcoke wĩcirie atĩ bei ĩno ndĩgũthiĩ igũrũ. Bei ĩno ĩrakorwo ĩgĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa magoti mothe gũkorwo makĩongererwo na gĩkĩro kĩu ndatarĩria. No he ũndũ ũngĩ wĩ haha. Thirikari nĩ ĩroneka tu nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ nĩgetha ĩkenie kambuni cia wendia wa maguta. Ona haha andũ nĩ mareyũria ciũria ĩkoria kana hihi endia ya maguta marenda gũthondekerwo baita ndungu aya nĩa, tondũ wa Kenya magĩkaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha. Endia ya maguta ono baida kana no maũndũ manathondekerwo, tondũ ikĩro ciao cia baida nĩ kuongererwo irongererwo. Formula nĩ ĩroneka andũ arĩa arenda kũguna nĩ aya mendagia maguta. Rita rĩa kerĩ mĩeri-inĩ ĩna kambuni ici cia wendia wa maguta o rĩngĩ nĩ ciongereirwo ikĩro cia baida thĩinĩ wa betũrũ. Rita rĩrĩ kambuni ici harĩ o rita ya betũrũ ciongereirwo baida ya ciringi 2.15, no ningĩ ũngĩrora kahinda-inĩ ka mĩeri ĩna kambuni ici cia wendia wa maguta ciongereirwo ikĩro cia baida na makĩria ma ciringi 5. Rĩu kambuni cia kwendia maguta irathondeka baida ya ciringi 17.39 harĩ o rita ya betũrũ na ciringi 17.31 harĩ o rita ya dithũrũ. Na bado kambuni ici no igũthiĩ na mbere na kuongererwo ikĩro cia baida, tondũ mũbango nĩ kuongerera baida yacio na ciringi 7 na kũratuĩkĩte kana gwatuĩkĩte wongererio wa faida kũrĩ kambuni ici cia wendia wa maguta ũgũkorwo ũgĩthiĩ na matĩna. Na nĩkĩo ndoria kĩũria ona no wĩyũrie nĩ aya magĩkoragwo makĩendia maguta atĩ kaba Kenya mahinyĩrĩrĩke na aya makorwo nĩ megũthondekerwo baida. Ũguo ngathĩti ĩno raiga tondũ mũbango warĩ kũmongerera baida yao na ciringi 7, no hatigarĩte mũrurumo ũngĩ wa wongereri wa baida nĩgetha aya endia a maguta magĩcoke gũtuĩka baida yao nĩ yakinyanĩra. Nĩ kuga betũrũ ndĩgĩtigĩtie kuongererwo, betũrũ no ĩgũthiĩ na mbere na kuongererwo, no mũno haha nĩ kuga thirikari nĩ yoka nĩ yongerera magoti mayo. Igoti rĩmwe rĩongererwo na gĩkĩro gĩa 257%, magoti mangĩ mongererwo na 200%, igoti rĩa VAT rĩongererwo na gĩkĩro kĩa 100%. Ene kambuni cia wendia wa maguta nao nĩ moka nĩ mongererwo baida ciao na gĩkĩro gĩa 40%, na nĩ waigua mũbango nĩ kuongerera baida yao na gĩkĩro gĩa 57%. Nĩ kuga mũkenya we nowe tu ũtigĩtwo ũgĩcaya.
thirikari nä gå thekera theka tondå ngania wa magoti nä gå kä ongerereka endia maguta nao no mä kwekwe nä å ndå wa mbeca kå ingä ha må Kenya nowe å gå thiä na mbere na kuona ruo na må Kenya agatigwe wika tondå thogora wa å kui nä å gå thiä igå rå thogora wa irio nä å gå thiä igå rå thogora wa indo ciothe na må no indo cia gå thondekerwo iganda onaguo nä å gå thiä igå rå na tå roiga indo cia gå thondekerwo iganda ciathiä igå rå nä kä ndå gä othe tondå gå tirä kä ndå gä thondekagä ra gwaku må ciä indo ciothe nä gå kä gå ra å goraga koguo indo ciothe mbei nä gå thiä igå rå waigua indo cia iganda nä kuga nginya indo cia bata ta ndawa ciothe nginya irio kä rä aga nä igå gä thiä igå rå ngä rä kia na marä a me ngathä-inä ya The Standard. Kenya rĩu nĩ kwambĩrĩria mageria ma ndawa ya cindano thaitĩri wa HIV na maya nĩ mageria megũgĩkorwo makĩambĩrĩria mwaka wa 2026. Kenya nĩ wa mabũrũri marĩa manini metĩkĩrĩte gũkorwo makĩambĩrĩria mageria maya. Cindano ĩno kũratuĩka nĩ gũkorwo ĩkĩhũthia ũhũthĩri wa ndawa iria ikoragwo ikĩmerio oro mũthenya. Ũhoro wa kũmeria ndawa oro mũthenya nĩ ũkoragwo hana ta mũrigo na cindano ĩno ĩroka kũhũthia mũrigo ũyũ wothe. No ũmenye wega kana ũnyite wega ndawa ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo PrEP, nĩ kuga nĩ ndawa ya andũ arĩa matarĩ na HIV bado no andũ aya nĩ arĩa me ũgwati-inĩ wa gũtuĩka no manyitwo nĩ HIV. Ta hihi mũndũ ũkĩhikanĩtie na mũndũ ikaranagia na mũndũ wĩna HIV no akorwo akĩenda gũkorwo akĩhũthĩra cindano ta ĩno. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Nation na mathaa nĩ mathira kũrorete kũgĩa na nditimano nene thĩinĩ wa ithurano nini rĩrorete gũkorwo igĩkĩka icigo-inĩ kana tuge itĩ-inĩ 22 na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩonereria kĩnene kĩa ũrĩa maũndũ maikarĩte mwaka-inĩ wa 2020. Tũkinyie hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Dumeo tondu dumatia kumweneyo riu ni murata wakwa koguo hindi ria muravangira ni araigua maundu maria muravangira na maundu macio no egucoka rugame amaharaganie ni kuri andu aingi muno mekagira maundu dumaine aria hihi ona ni hindi maracoma ngameno ina ni mweri wa heho mweri wa heho ugandite uraire wikarithĩtio thimiti-inĩ ona tiga kaingĩ makona thimiti ndiĩ nĩkĩ ũgakotwana na thĩna nĩ ũrona mũgaka mũtongu gũtirĩ nĩ athĩni mũno na nĩkĩ atekaga kaũndũ gĩa gĩtonge ũraire ũkĩrĩo nĩ nda ũtĩnĩkĩirio ndoro-inĩ wa mũganga na rĩu kwanza na ti wĩno-inĩ wĩ ndĩthĩ aikarĩire ndoro kĩndagwo mũndũ ũcio nĩ agũthira mũndũ ũcio nĩ akũharagana awa ũkithagia atĩ ũkena thutha ũgacoka ũkarora mũndũ ũrarogaga no kũnora aranora ciana ciake no gũthiĩ irathiĩ mũrĩmo no kũhĩtũka irahĩtũka igeranio mũrogi no eite mũrogi ndangĩita akĩmenya nĩ kakara akinyĩte handũ nĩamenya hatirĩ handũ mũrogi nĩ mũgĩ nĩ akĩmenya ona ngũkũ ĩno metagia rĩ akĩrĩa gũthakaria nyeni kamenya ndikũrĩa matharũ nĩ Gweja nĩ kawĩra kega kana hihi makĩrĩa tongu te mboe kagambia kĩũra nĩ igambici kaba ũkwĩhoka Ngai tu no tigane na maũndũ maingĩ tigana na mĩrigo mĩingĩ ĩhoke Ngai ũtigane na thĩna. Yes ngũgeithie wĩ mwega kwagĩrĩte mũno ndĩ mwega mũno kwanyu nĩ kũhoreru gwitũ nĩ kũhoreru na nĩ mwarahũka mũtarĩ na kanaĩ gũtarĩ na karakara tondũ nĩ waheira ndĩrangenia mũno karakara nĩ ndĩrakũheire no ũrariuga mũno ndirakĩririkana tiga kĩrĩa gaciĩ he kĩnyuĩro kĩmwe ndakora andũ maikanĩte igũrũ mũno o thaa ici yani maragĩte magĩkunda kwanza ndĩrona mũthuri ti gũkunda nĩ kĩnyuĩro-inĩ gĩakĩ Petro maguta okay no wega gũkĩmenya kũu nĩ ngari no gĩkundo no nĩ kĩa ngari no ti kĩa mwĩrĩ okay rĩu mũthuri aragũrire tuk arerwo atĩ rĩu wakĩgũra hĩndĩ ya maguta mahaica na ciringi 8 we ekũrehe thĩna atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũreha thĩna gũkũ nĩkĩo mũraumĩra bara inyuĩ nĩkĩo mũratanga thirikari ciringi 8 nĩ ndũ tinde mũtangĩte thirikari athĩraga tuk arekĩrĩrwo maguta maraihũra rĩu aciagia atĩ wekĩra 500 rĩ ũkongerera ciringi 8 o irio gwĩkĩra ũkongerera 8 wekĩra 4,000 ũkongerera 4,000 koguo 4,000 na ciringi 8 no thaa ici ndakora rĩu mohete gatuktuk igũrũ mohete nginya gĩcati kĩmũtĩ-inĩ maraikia itangi ũguo makahiha rĩu kohetwo igũrũ onoria auga ndikũrĩha onorio ta gĩbũyũ
Na karano lio tondu gate kuriha aigua ni lita ciringi 8 o lita ciringi 8 ni akiri kindu ndio yakatiega meici ke ko hede to jega na ne de to jega yegi mutu wa nice extra premium